Makiria ma arimi 2,500 a iria kuma kaunti ya Embu ni makugunĩka na ndĩri iria magũrĩirwo nĩ thirikari ya kaunti nĩguo mahote kũiga iria rĩao handũ haruru o nginya rĩgakinyĩra agũri angĩ. Ĩno nĩyo ndĩri ya gatandatũ thĩinĩ wa kaunti ĩno na mĩbango ya kuongerera ĩngĩ 20 ĩrĩ ho nĩguo gũkuhĩrĩria arĩmi othe handũ marũma. Oceria rita 3,500 every day. Rĩrĩa rĩthiacaga KCC na Brookside na rĩu rĩngĩ rĩkathiĩ Nairobi kwĩ individuals kũgũra oca gwa kĩroko na rĩkathiĩ kĩroko. Ũguo tũrenda gwĩkĩra iria rĩtũ kularĩ nĩguo rĩbotage gũkinyĩra andũ arĩa marenda iria rĩu tene. Bodi ya iria nĩ ĩrĩga kũrutĩra arĩmi mũkana na kũmera iria rĩrĩa rĩothe marendia nĩ rĩrĩthimagwo na macini ciao nĩguo gũtigĩrĩra nĩ rĩkinyĩrĩte gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ũhũthĩri wa ndĩri icio nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa bodi ĩyo ĩkoretwo ĩkĩũria arĩmi mahĩmbĩrie kũgirĩrĩria iria rĩao gũthũka narua. Na nĩ tũkũma support na nĩgetha iria rĩao rĩtigakoragwo rĩkĩthũka nĩgetha mabote kwendia na bei mbega na mabote kubagini thokori nigetha iria rĩao maratwara thokori rĩ chilled. Kwa ihinda rĩrĩ lita 3,500 cia iria nĩcio citwaragwo ndĩri o mũthenya na mbeo ĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ igũrũ na wongerereku wa ndĩri icio. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kinyugo Mwaura.